Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria rega rwa mana mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya tũkĩrĩanĩra rwĩga rwa mana harĩa tũkaga tũkarĩanĩra kiugo kĩa Ngai tũkomanĩrĩria tũgekĩrana hinya na nĩgetha tũgatuĩka kĩrathimo mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Maandĩko matwĩraga kuanagĩrai mĩrigo na nĩgetha mũhingagie watho wa Kristo wa kwendana, na nĩkĩo tũkaga haha tũgakuanĩra mĩrigo tũkaranĩria tũkomanĩrĩria na tũgekĩrana hinya one with another, nĩgetha ndũgakĩone ta mũtũrĩre ũyũ wĩ mũritũ wĩ wika, no rĩrĩa twashare, he mũndũ oigire atĩa, problem shared is a problem half solved. Rĩrĩa woka handa kũmĩria kiugo kĩa Ngai tũkahoyanĩra na tũkaina tũrĩ hamwe, ngoro citũ igekĩrwo hinya na tũkahota gũthiĩ rũgendo. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa tũnyitane na Jane Muthoni, Jane Muthoni nĩte nyĩmbo nyingĩ thaka na njega, na ndĩrenda tũine rwĩmbo rũmwe rwake mũthenya wa ũmũthĩ rwega mũno rwĩragwo nĩ tũkamũkĩra hinya, nĩ tũkamũkĩra hinya, tondũ ndĩrenda twĩkĩrwo hinya tũgĩthiĩ na mbere gũcũthĩrĩria Ngai imera cia kũharĩrĩrio. Mwathani arogocwo. Gĩkĩre nguo cia kĩgoco na twĩre Mwathani nĩ thengio nĩguo tũheaga hinya, nĩgetha twamũkĩre hinya ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai. Tũkamũkĩra hinya roho kaigũrũ ritũ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Mwathani arogocwo rĩtwa rĩaku rĩroteo. Iria magerio moka Mwathani wa marĩkaga maũndũ Ogena sama, Jesama muliro. Imaro magerena katona hongbe. Igoro mewa, Kamokera inya. Kamokera inya, Kamokera inya. Roka igoro lito, Kamokera inya. Kamokera inya, Kamokera inya. Roka igoro lito. Tũkamũkĩra hinya rĩrĩa roho wa Ngai agoka igũrũ ritũ, na nĩtũgeka maũndũ ma ũcamba. Ngai akĩrĩ hamwe na ithuĩ. Mwathani arogocwo na rĩtwa rĩaku rĩroteo. Magerio moka natakaze maneno kama tutagerika yawaruwe mati roho oka igũrũ ritũ. Rwĩmbo rwega mũno tũrainithio nĩ Jane Muthoni. Nĩainĩte nyĩmbo nyingĩ thaka na rũu nĩ rũmwe rwa nyĩmbo iria ina. Nĩndĩramenya nĩtũinaga nyĩmbo cia Jane Muthoni tondũ nĩ kĩrathimo. Ngai arokĩmũrathima na thiĩ na mbere kwambararia ministry yake. Imera cia kũharĩrĩrio, ĩyo nĩyo ĩkoretwo topic itũ for 2 weeks. No, for 3 weeks actually. No ndĩrenda tũmĩrĩkie mũthenya wa ũmũthĩ na ndĩretĩkia Ngai nĩegũtwĩkĩra hinya tũkamĩrĩkia mũthenya wa rũciũ. Na nĩndĩretĩkia Ngai nĩakwaririe na agakũmĩrĩria atĩ rĩrĩa ũrona ta Ngai aikarire mũno ti kũriganĩrwo ariganĩirwo nĩwe, arĩ hamwe nawe, nĩaragũtongoria, tha ciake no tugi wake irĩ hamwe nawe, na nĩgũkũharĩrĩria arakũharĩrĩria, tondũ Ngai ndahũthagĩra mũndũ na Ngai ndacokagia mahoya maingĩ marĩa tũmwĩraga atũcokerie atambĩte gũtũharĩrĩria. Ndũkanakinye handũ ũtetie Mwathani ũmũrie Mwathani kuma rĩrĩa ndagwĩtire kaĩ gwathire atĩa, he ũndũ areka na ndakirĩte oro ũguo atĩ nĩgetha one ũkĩhera, aca hena mũndũ ekaga akĩharĩrĩria ciana ciake. Mũthenya tũrore ũrĩa tũgĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩrĩa Ngai kana rĩrĩa Ngai atanahingia muoroto witũ. Na nĩngũririkana ũhoro wa atũmwo 12 arĩa Mwathani etĩte, na to acio 12 nĩ arĩ na ingĩ mũno mamũrũmagĩrĩra. Korwo no ũririkane kwarĩ ningĩ nangĩ 72 makoragwo marĩ hamwe nake, na rĩrĩa metaga akĩmera rĩu thamaki noka Isiraeli, andũ aya nĩ marĩ na mĩoroto mĩnene mũno, nĩ marĩ na mĩoroto ya maũndũ manene marĩa Ngai egwĩka akĩmahũthĩra. Mũndũ ta Judas wona akĩbetray Jesũ nĩaiguire aretwo down mũno, tondũ eciragia ũcio rĩu haha nĩmegũthiĩ Jerusalem ma take over government, maũndũ mathiĩ na mbere, atuĩke nĩwe mũigi kĩgĩna kũrĩa Jerusalem nake. Rĩu rĩrĩa aiguire Jesũ anjia kwaria ũhoro wa gũkua kĩrigwo karĩ wana ũrĩkũ ũyũ, kaĩ ngoretwo ngĩborwo mũndũ hana atĩa. Ngwĩciria akĩrakara akĩona reke ndĩmũherie, akĩmũbetray.
na nĩ marĩ na mĩoroto mĩingĩ mũno. No ririkana kinya ciana cia Zebedi igĩrĩ, ũmwe etagwo Jakubu, ũrĩa ũngĩ etagwo Johana, James and John, magĩthiĩ matwarĩtwo nĩ nyina makĩra Mwathani, rĩu nĩ tũramenya wĩ hakuhĩ gũtonya itũũra rĩa Jerusalemu, maũndũ nĩ mekwagĩra ko ũtangĩgĩtĩkĩra. Iyo waikarĩra gĩtĩ gĩaku gĩa thamaki, ũmwe woya agaikara mwena waku wa left, ũrĩa ũngĩ mwena wa ũrĩo, tondũ nĩ marĩ na expectations. Na magĩgĩkinya handũ Jesũ nĩwe ũcio agĩkua na agĩcoka akĩriũka. Rĩu me haha aramarĩria kĩrĩma kĩa Mĩtamaiyũ, akĩmera ũrĩa areka atĩa, ũrĩa rĩu egũthiĩ matu-inĩ, na ũrĩa oroguo aragĩthiĩ noguo agoka. Na magĩkinya handũ makĩmũria atĩrĩrĩ, ũngĩthoma ibuku rĩa Johana noti atũmwo, Acts of Apostles mũrango wa mbere, ũngĩthoma mũraini wa 7 mũraini wa 6 Marĩko maugaga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa magomanĩte hamwe makĩmũria atĩrĩ, Mwathani, ihinda rĩrĩ nĩrĩo ũgũcokeria andũ a Isiraeli ũthamaki wao? Nake akĩmera atĩrĩ, ti ũhoro wanyu kũmenya ciathĩ ona kana mahinda marĩa ithe witũ atuĩte na ũhoti wake mwene, no nĩ mũrĩheo hinya rĩrĩa Roho Mũtheru arĩũka igũrũ rĩanyu, na inyuĩ nĩ mũgatuĩka aira akwa thĩinĩ wa Jerusalemu na Judea guothe na Samaria nginya ituri ciothe cia thĩ. Aya maikarĩte na Mwathani witũ Jesu Kristo, macũthĩrĩirie metereire nũũ ũcio ministry yake nĩ yathira, na makĩrigwo rĩu tondũ wakinya handũ ha gũthiĩ rĩ, nĩ wagĩũkire wathiĩ atĩa? Wamenya na mũndũ ũcio nĩ ũkĩmũragia nĩ wagĩũka rĩ, wagĩthiĩ atĩa? Makĩmũria Mwathani, wathiĩ atĩa? Tũtũrĩte tũkũbũrĩte mĩaka 3, nĩ tũrarĩ na matanya ma maũndũ manene ũgwĩka, rĩu nĩwe ũcio nĩ weka atĩa? Nĩ waumĩra, nĩ wathiĩ atĩa? Makĩmũria Mwathani, nĩ tũreciragia atĩ nĩ ũgũcokeria Isiraeli ũthamaki wao, tondũ nĩ marahatĩrĩrio mũno nĩ Romans, maũndũ matikoretwo magĩthiĩ wega, nĩwona ũrĩa maragwĩkire, nĩwona ũrĩa marakũragire, rĩu kahinda gaka tondũ nĩ wakĩriũka rĩ, nĩguo gũcokeria andũ a Isiraeli ũthamaki wao. No Jesũ he ũndũ ameria akĩmera, it is not up to you, kana ti hanyu kũmenya mahinda na mathaa marĩa Ngai atuĩte on his own. Na reke ngwĩre mahinda maingĩ rĩrĩa tũrahĩtũkĩra mahinda maritũ, rĩrĩa tũrahĩtũkĩra kahinda ka ruo, kahinda ga gweterera na kahinda ga kũharĩrĩrio, na Ngai oke agũcerere na certain nĩ wĩciragia haya rĩu maũndũ makwa nĩ mambĩrĩria kwagĩra, angĩkorwo Ngai nĩ aningĩra kĩama na nĩ ndona gatenda karuo na ũrĩa ndũra ndĩmũhoyaga mwena-inĩ ũyũ ũngĩ nĩ ekũhingia. Na ũkinya handũ ũrĩa Mwathani nĩ wambĩrĩria gũka, rĩu nĩ ndona nĩ wambĩrĩria gũka, na rĩu ũkũmbĩrĩria gũka gũtirĩ na break, maũndũ megũkorwo me mega na maũndũ megũkorwo menywe. Makĩrigwo rĩu nĩ tuona Jesũ nĩ ũyũ nĩoka nĩ atoria gĩkuũ, na rĩu ayakoja arari hamwe na ithuĩ, makĩmũria Mwathani, kahinda gaka rĩu nĩ koracokeria Isiraeli ũthamaki wao kana ũnene wao? Reke ngwĩre my brother, my sister, Jesũ he kiugo amerire kĩngĩtũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twendaga nĩ tũkoragwo na kĩũria kĩu tũragia, until when, kinya rĩ Mwathani, kinya rĩ? No Jesũ akĩmera, it has nothing to do with you. Ngai nĩ akoragwo na time ĩrĩa we mwene atuĩte, geka ũndũ mũna this time, ngahingia ũndũ mũna this time. Ti ũhoro wanyu kũmenya mahinda na mathaa marĩa Ngai aharĩrĩirie nĩ ũhoti wake we mwene, no ũrĩa Ngai ekaga rĩ, Maandĩko akĩmera atĩrĩ, mũtikaigwo mwĩna thĩna, ndekũmũtigorogo, nĩ mũkamũkĩra hinya. Ũndũ ũcio mũrahĩtũkĩra rĩ, nĩ mũkahota gũthiĩ through, tondũ nĩ mũrĩheo hinya mũtheru, nĩ mũrĩheo hinya wa Roho Mũtheru, na nĩgetha mũtuĩke aira akwa thĩinĩ wa situation ĩyo ũrathiĩ through rĩ, kĩhinda kĩu gĩa gweterera rĩ, kĩhinda kĩu ũreterera Ngai akuonekanĩre rĩ, kana ruo kana gũtiganĩrio kĩu ũrona ũgĩthiĩ through rĩ, ndũkamake, nĩ ũkamũkĩra hinya, na Ngai nĩ agagũteithia nĩgetha ũtuĩke mũmbũri wakwa, nĩ agakũhe grace ĩrĩa ĩgagũ keep going kinya rĩrĩa ũndũ ũrĩa ũramwĩhokera ũgatuĩka wa kũhingio. Nĩ ndĩramenya tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa imera cia kũharĩria, nĩ ndĩramenya ndĩreyũria atĩrĩrĩ, kĩmera gĩakwa gĩgathira rĩ? Mwathani, kĩmera gĩakwa gĩgathira rĩ? Nĩ njetereire mũno, mwaka ũmwe, mwaka ĩrĩ, mĩaka 5, Mwathani ĩthiĩte ona amwe nĩmetereire hakuhĩ mĩaka 10, na nĩũriga Mwathani, kĩmera gĩkĩ gĩgathira rĩ? Mũthenya ũmũthĩ Ngai arakwĩra, it is not up to you kũmenya mahinda kana mathaa, no reke ngwĩre ona kahinda kau karonekana ge karitũ, ndũrĩ wika, arĩ hamwe nawe, nĩ egũgũteithia, nĩ egũkũrũĩrĩra, nĩ egũkũiyũria na hinya wake wa Roho Mũtheru, na akũhe grace ya gũthiĩ ũndũ ũrĩa ũrona wĩ mũritũ ũtuĩke wa kuovercome. Reke ngwĩre nĩ ũsurvivĩte mĩaka ĩyo 3, mĩaka ĩyo 2
kana mĩaka ĩyo 5 ndũrĩ ũrakua tondũ Ngai arĩ mũbango nawe. Ũhonokio waku nĩ ũkuhĩrĩirie gũkĩra harĩa wambĩrĩirie. Ndũgate mwĩhoko na ndũkorwo nĩ hinya tondũ Ngai nĩ gũkũiyũria na hinya wa Roho wake Mũtheru. Go through that season ĩtuĩke mũira wake atĩ mũndũ no ahĩtũkĩre situation ĩrĩa ndĩrahĩtũkĩire na Ngai amuonekanĩre tondũ nĩ aiyũrĩte na Roho wake Mũtheru. Mũndũ no athiĩ season ya corona abutĩtwo wĩra na akaumĩra tondũ Ngai ena hinya wa kũmũsustain, na ti mũgate ũtũragia mũndũ muoyo guo wika, nĩ hinya wa Ngai. Kiugo kĩrĩa kiuma kanua gake. Mũndũ no athiĩ through season ya kũrĩrwo nĩ the loved ones na Ngai akamũteithia na agasurvive na agakama out strong. Mũndũ no athiĩ season ya gũtigwo nĩ mwendwa wake arendete no Ngai akamũhe grace ya gũthiĩ through na agakama out strong. Ti horo witũ kũmenya when God will do what. Ngai ageka ũndũ mũna aca ĩyo nĩ privilege Ngai atatũhete. Ngai nĩ aigĩte mĩhaka agakwĩra we ũgũkinya haha. Rĩu wĩra witũ nĩ atĩ nĩtũkamũkĩra hinya rĩrĩa Roho Mũtheru agoka igũrũ ritũ. No nĩ mũrĩheo hinya rĩrĩa Roho Mũtheru arĩoka igũrũ rĩanyu, na inyuĩ nĩ mũgatuĩka aira akwa. Atĩ ũhoro ũcio no ũhoteke, atĩ no ũhote gũsurvive werũ-inĩ kahinda karitũ tondũ Ngai arĩ hamwe nawe. Atĩ no ũhote gũsurvive ũhoro wa wĩra gũthũka tondũ Ngai arĩ hamwe nawe. Kambuni yaku no ĩrũgame ona iria ingĩ ikĩgũaga, ti tondũ wĩna hinya kana ũhoti, no nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kiugĩte ũguo na Roho wa Ngai arĩ hamwe nawe. Ndũgakue ngoro, wĩkĩre hinya na wĩũmĩrĩrie. Although we may not understand until when, Ngai nĩ egwĩka ũndũ tondũ tha ciake na ũtugi wake ikoragwo irĩ hamwe na ithuĩ. Ndũkate mwĩhoko, thiĩ na mbere gweterera. Ona angĩkorwo ndũramenya nĩ until when, Ngai nĩ egũkũhe grace ya go through the season na hinya wa Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Tũcokerere Jane Muthoni na rwĩmbo rwitũ mũthenya wa ũmũthĩ, rwĩmbo rwake rwega mũno airĩte nĩ tũkamũkĩra hinya rĩrĩa Roho agoka igũrũ ritũ. Ngai akĩrogocwo na rĩtwa rĩa Emmanuel rĩroneneha. Tũkamũkĩra hinya Roho ka igũrũ ritũ. Hallelujah. Amen. Roho ka igũrũ ritũ. Ona marĩa tũtangĩhota kũmea ona wawona, Ngai agatũhe hinya wa Roho Mũtheru na tũkahota kũmahota tondũ presence yake ĩrĩ hamwe na ithuĩ. Mwathani ũrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩtũkamũkĩra hinya Roho oka igũrũ ritũ. Ndũkorwo nĩ hinya, ndũgakue ngoro, go through that alone. Ngai nĩ ekũhete hinya na ability ĩrĩa yumanaga na Roho wake Mũtheru. Ndũgakue ngoro, Ngai angĩrogocwo. Karathi Harũni, Ngai akũrathime na athiĩ na mbere gũgwĩka wega na gũgũtuga wĩ kĩrathimo. Eunice Gathara, amen. Nĩ ndamũkĩra hinya o imera citũ, amen. Ngai nĩ egũkũhe hinya wa go through the season that you are going through, and you are going to come out strong. Stanley Chege, welcome back. My brother, amen. May God give me grace to wait on his timing. Nani aheanaga hinya ndũkamake ona angĩkorwo ndegũkwĩra ageka ũndũ fulani when nĩ ekũheaga hinya na agakũhe grace of going through that thing no come out victorious tondũ presence yake ĩrĩ hamwe nawe. Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ message cianyu ona nĩ ũndũ wa kwĩrorera. Reke tũhoe na twĩre Ngai atuonekanĩre mũthenya ũyũ wothe. Nĩtwagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, we ũtũheaga hinya wa Roho Mũtheru
tugathie through situations which turiaika tutingihota gucithie through. Ni werire arutwo aku ati ti uhoro wa kumenya mahinda na mathaa maria we uhaririirie na hinya waku, no ukimera ne makamukira hinya na uhoti riria Roho Mutheru agoka iguru riao. Na nindahoera my brother na my sister aria makoretwo magithie imera cia kuhariririo na magakinya handu makoria Mwathani kai ugagiuka ri, Mwathani kai kimera giki gigathira ri, Mwathani kai ruo ruru rukajehera ri, Mwathani kai gweterera kinya ri, ati ni ukumahe hinya umayure na hinya wa Roho waku Mutheru, no mahe grace ya ku go through the season iria marahitukira muthenya wa umuthi, no tuike wa kumahe hotani. Ni ndamarathima thiini wa ritwa ria Jesu na ndamaneana thiini wa tha ciaku. Ni turahoya utuyo weekend ino hotani, ni thengi ni undu wa tha ciaku iria tukuite mweri ucio wothe wa September ono gioka guthira. Ni turakena twamenya ati maundu maria utwiriire no ukumahingia tondu we wiranagira wi mwihokeku. Ni twagutia na ni twagucokeria ngatho. Reke tha ciaku no tigi waku ikorere hamwe na ithuĩ. Twakunenehia thiini wa Kristo Jesu Mwathani witu, twahoya na twetikia. Amen, amen. Ngai amurathime na mwike wega. Ni ndimwendete na ni ngenaga ni inyuĩ andũ a Ngai. Ngai amũrefresh uria mũrefreshaga. Iri ku refresh na gĩkũyũ ĩtagwo atĩa? Ngai athie na mbere gũkĩmwĩka wega. Rĩrĩa mwerorera na mũkahe comment cianyu nĩ njiguaga ngoro yakwa yakena. Nake Ngai arogĩtũma ngoro cianyu ikene. Murathimwo nĩ Ngai na mũgĩe na wikendi ĩno hotani. Rũciũ nĩtũkoragwo na live broadcast, nĩtũkoragwo na message ya YouTube ũkĩrorera, tũgakorwo tũgĩcover the same topic na nĩyo ya mũico ũkamĩthikĩrĩria na Ngai nĩagakũrathima. No ririkane twĩ live YouTube. Ũngĩthiĩ YouTube no kuona rwĩga rwa mana, no ũngĩthiĩ Spotify no kuona message ici tũkoretwo tũkĩaria, na Ngai nĩagũkũrathima. Ũrathimwo nĩ Ngai, no tidie na thayũ. Asante sana, thank you muno.